all your bills in one place. Download the new View Sasa app today. Hii ni yangu sasa. View Sasa. Ni yako sasa. Muriega, jetago Amos Karoli, kuma kwa Top Care. Thutha wa kwendia Juja Paradise igathira riu twigukoroka Gardens ogorora thutha wa kwanirona Nairobi ritho-ini uru goko buroti iregetwo na muigana wa 50 by 100 ni aroragire ithe nyina na ciana ingĩ igĩrĩ kwao gĩko kĩna magigi gĩko kĩramakania hihi ciĩko ta icio na ingĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley kana karoire rũbaũ karagũtha karĩa kangĩ mathomaga nako na karakua ciko cia kũragana na kwaganĩra kana kwageria muoyo gĩtĩo kana kuona kũraganĩta ũrĩa ũngĩthĩnja mbũri nĩ cironeka ciongererekete gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ maingĩ mũno tũrona nĩkĩ kĩracũngĩrĩria maũndũ maya nĩ meciria maritũhire nĩkĩ gũthiĩte na niĩ ndingĩhota gũgũtarĩria maũndũ maya nĩkĩo ngũcarĩrie mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa meciria na mĩikarĩre nĩyo twĩtaga counseling psychologist ndagĩtarĩ Susan Gitau. Ndagĩtarĩ Susan Gitau, nyambe ngwĩre happy new year. Happy new year to you, Njoroge. Kaya mũno gĩthĩ na mwaka mwega. Nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe no mũthĩ tũkwaranĩria nawe na mĩtambo ona gũtuĩka rĩu tũretĩkĩrie kũrehe mũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio kũhana maũndũ nĩ kũbangĩte protocol nĩ tũrarora maũndũ marĩa thirikari ĩigĩte no na korwo ũka gũkũ nĩ ũngĩona hena kanya gaku hakuha gũikara nĩ hegũbangĩtwo no reke tũkĩarie nawe na mĩtambo nĩ tũkuonana nĩ ngũka nĩ ngũcera nĩguo na ngwĩciria no nyende kwamba kũigua reaction yaku ya mbere ya hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ũhoro ũcio ũdominatĩte kana ũkoretwo ũgĩkĩrwo mohoro-inĩ maitũ ma mwanake mũnini wa university ũroire kahiũ arathecanga aciari ake aracoka aramathĩnja aramang'ea ta mbũri. Nĩ ũhoro wa mbere kuga ũmakĩtie mũno ona mũnene witũ wa counseling na quality assurance nĩ arahũrĩire aranjũria kana nĩ njũĩ harĩa tũirĩtu tũu tũngĩkorwo tũrĩ no nĩ ndĩrehoka harĩa marĩ tondũ Kiambu nĩ tũrĩ atari-inĩ aingĩ ngwĩhoka hihi nĩ mahotete gũkorwo magĩkinya hau tondũ ndĩrĩ o gũkũ Thika. Kũratuĩka airĩtu acio me thukuru kũratuĩka me thukuru boarding no ndikĩũrĩa maikaire tondũ gũtirĩ ũndũ ũtatambaga kaingĩ nĩ mambagĩrwo magathĩti harĩa notice board-inĩ ona kũigua ona tokorwo already nĩ ere na rĩu ciana icio no tũhoe mũno nyingĩ itigakorwo nacio ikiritũhĩrwo nĩ meciria tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha nĩ ũhoro wĩna magigi na nĩ ũhoro ndĩna mathaa ici ũtũmĩte aciari aingĩ mambĩrĩrie nginya kũrora ciana ciao cianake na airĩtu na njĩra ĩngĩ koguo no tũthiĩ ona ithuĩ twambĩrĩrie kũgĩa na guoya rĩngĩ nĩ mũkoretwo mũkĩgĩa na ngũĩ na ciana ciaku harĩa ici cianake no wambĩrĩrie gwĩciria ũyũ ahota nake gũkĩnjũraga koguo nĩ tũkwenda ona ithuĩ twĩrore mũno ta bũrũri no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga gĩthĩnji ũngĩrũmĩrĩra ũhoro wa mwanake ũcio nĩ ũkuona hena gathabarĩ kararĩho na haha nĩho nyendaga kuga biũ tũrore mũno ũhoro wa ũritũ wa meciria kana ndwari ya meciria nĩ tondũ mwanake ũcio rĩrĩa atũraga eciragia atĩ mamu wao nĩ akũmũroga mamu wao nĩ akũmwĩka ũru ũndũ ũcio rĩmwe andũ monaga tarĩ o kawaida kana makona tarĩ kũmena amenete nyina no mũndũ ũcio meciria make ũguo nĩguo marakoroga na nĩ wega tũmenye atĩ gwĩ ciana iciaragwo ikaga gũkinyanĩra development yao ya tombo na ingĩkinya ũguo especially party ĩrĩa itũ ya tombo yendaga gũkorwo ĩkĩgacĩrithia meigua maitũ kana feelings citũ mwana ũcio nĩ akũraga atarĩ nginya na tha ona tokorwo tũngĩhe ũrũgano rũingĩ nĩ arĩa mwathani aragĩtigire na thutha mahota kũigua rĩngĩ maũndũ mwanake ũcio ekaga na nĩ kũrĩ andũ ndiũĩ Gĩkũyũ tũngĩmeta atĩa kũrĩ andũ metagwo sociopath no acio ingĩ makoragwo matarĩ na tha na mageka maũndũ na makauga nĩ niĩ kiri ona nona akĩrĩ we ũngũthire okorwo rĩ ta kana kau karagũthire karĩa kangĩ karako gakauga nĩ raba gakwa kwete kana nĩ ibuku rĩakwa akahota kũheana ihoto cia gwĩka ũguĩka no ũguĩka rĩngĩ nĩ aroga watho na rĩngĩ wona biũ nĩ eka ũndũ wa ũnyama na ciana nyingĩ ikoragwo citwĩtaga sociopath ingĩ nĩ ikũragĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩ ngũĩ mĩciĩ ĩrĩa rĩngĩ nduonagwo kawĩho ũkamenwo ũgathinĩkanio koguo ũgakinya handũ nawe kĩu waheo ũkambĩrĩria kũheana kũrĩ andũ arĩa angĩ ũkambĩrĩria na kwanyu na ũgathiĩ nginya kwanyu kwĩ angĩ metagwo psychopath reke ndĩkie gĩthĩnji na wacio kaingĩ nĩ arĩa ndauga no ũkorwo kĩndũ nĩ genetic kana ũrĩa
waciarwo wakorwo tombo waku he andu utanakinyanira no ti kuga mundu ucio no nginya akorwo e muru nigo kuringana urakurira mucio hana atia urakurira environment ikairi atia agikone na environment ena wendo ena ya guku encourage muturire yo ya guguthikiriria onawe no ukinye handu utuike mundu wa kwenda andu tondu kwari uhoro wa mo ukiuraga mundu ukamuthinja nduri undu ona uriku we uraigua ona hanini atiri ndagitari riu aciari ni turetigira ni ithu turarera ciana ici gacoka gututhinja ni no hote kumenya kana gakwa gacira karia karagera no wagirirwo ni kumenya undu wa mbere agikorwo mutire ndugu na mwana waku wicirie ria kiri kana ni mwana munini kana ni mwana keta ucio kana muiretu agikorwo mutire ndugu ni ndakwira muciari wicirie ria keri na mbiriria iguthondeka ndugu ni tondu undu uria ni ndioneire tondu ni magiukaga nginya kuria center yakwa githiji ta hindi no ya covid ni moka muno wicia nikio twaganitwo hanini ni wahota kuona muciari akiuga haya na kaindironete horo uyu na njira eno koguo ni wega wona taware muri etio teithio na ni njoya aciari angi nao maregaga ciana ciao ciuke counseling aria angi githiji matumwo ni macukuru mathia makagura marua ndugeke uguo tondu ni mwana waku gikorwo ukihithirira na no ukorwo githukiria mwana waku muturire wa rucio akana ugathio getha mutarani uri urietha atarani aria mekuo ni ingi muno riu Kenya mathomeire ati ukiari uguo githiji ni ndirakunyita hari ororete ukiuga kiugo kimwe taru mwana kesho kunjira ni nyonaga mami akienda kunjuraga miaka 22 na mamu anyu ndari akuraga ri ni hindi egukuraga koguo hau hena gathina ka meshiria nawe ringi mwathie kuria mwathie ringi ni mwetana mwariririo mukauga uri kiongo kiumu muno eke nguire gutiri horo wa kiongo kiumu ona aria marefaga makanywa tiri mangiuka tumamenye wonaga hena maundu mangi mena guku thi njoke nyongerere horo wa ndawa cia kurefia nacio ni ithukite ciana citu muno na ndiregua uhoro uyu kindituhira ngigua ati kuri andu amwe atongoria maugaga ati bangi riu ni tuike no inyuo tabia iria yumaga haria Kenya Breweries iyo niyo ciana citu inyuite pio na bangi iria manyuaga ni bangi iria njugaga ni nguruki tondu na mungigua ati thi cia ruraya ni nyuaga bangi inyuaga mahua ma bangi na mahua ma bangi matire effect ginya iria aya itu maria mbogo makaria mahuti ma bangi makaria tumikorokori meria bangi riu ukona na mendagirio na cieguothe uthie tukato nini tu shopping center guku Kenya tuothe twina bangi uthie macagi-ini kuria tureciria ni kuria rungu fiu uguthie ukore kwina bangi na cifu twikuo mwathani tuteithie muno tondu ni toya ndo amendagiria ciana citu ndawa ici na ndawa ingi citagwa Chavis kanya mwarathi akoya na ruogo gaciringi 20 agaikia muhuko kana 10 ona rimwe ni makombaga magakombero nawe urehe mbeca iria ringi ararehe cia fare ta guku macagi-ini kabathie maguru no agure bangio kana agure Chavis iyo koguo ona matawa na ni muronirio na mwana kiocio hari kiria arakiendete riu gituike wewe na kaonje hika mucie utuike we na kaonje gaku ka personality twitaga antisocial personality disorder ucoke wongerere bangi we watuika u wewe nyamo tondu hakiri ciaku especially bangi uria iraga mundu niguo ikaga na bangi nikio wonaga ciana nyingi nini ikimenda tondu aikoro mwana araiguero anywa bangi ri ekwiraga hakiri ciake ri ndirenda kuhorera koguo anywa ri bangi kuheaga kiu tondu ingiraga tagate ka hakiri ciaku ikameatha ingikwira bangi oya kibeti kiria na ringi ni mbere ya andu we kuria tauni Nairobi kana kuria kungi ukuona mundu akigutha kibeti kiria na ni muthenya faragisi akahurwo na nyingi tondu bangi koragwo hana ndawa ya kugonia iria yathieta ona mangihurwo nikiona magiukira mena mathaka me magithi kuria marathi koguo bangi ni ingiurio yagirirwo ni kweherio bururi uyu kabisa na andu aria mendagia makiugaga ati ni kwethera maethera munene ni bururi turanina atiriri ndagitari meciria mwana meciria make ri ni akoragwo ombetwo ndu ati no hote kwigiriria influence yo yothe kana ni ya society ihoro wago gucenjio murorere wake wa meciria tondu ni mwana ringi muciarirete mwana wake na njireria angiciria ni njega no mwana uyo agacoka agathia kaingira ikundi makanyitana na ikundi kana agathoma maundu guku kwa internet kana TV ni agatuika ati no egikota kiu gya kurenga mundu meciria make kai ni ha mwana agiri guthondekwo meciria make mahote kwirugamia na gutuira matio maria mangimuteithia
Riu githinji horo cio raria wahutie haria hahutitie muno na ne njugaga kaingi nie ndiatwikire mutarani tondu niguo wira uria ndathomeire mbere ndari mwarimu wa secondary gicoka ngithomithia teachers training college na ne ndarorire ngiona hindi o twathomithagia na arutani aria angi na ne njui ni marenjorera twathomithagia na inyu arutani kuria St Peters Gakarara Kandara ni moi nie ni ndaregaga nginya horo wa kuhura ciana ati tondu bona ni anyitirwo na bangi anga mwana ni arumanire ni ndameraga ndeherai na ni nderutagira muno nginya guthie thukuru nginya Juma na ciana icio ndazicikiriria ni ndonaga ni mathina menacio na hau niho ndagirire no horo wa kuga atiriri ona ni riria ndari high school ri ndari na gathina na ndioi ni tondu ni ndiaragia uguo ona ngimemereka guku ni andu matianjui ngiaria ndi high school tondu mathina maria mandituheire mari mathina ma mucie ma gwiciria thina uria wi mucie muingi to na maundu mangi maingi ma magigi ma kuria ta kuria ndakuriire koguo githinji mwana wothe ni angirerwo wega aheo environment njega tukoragwo tombo witu gayanitio maita matatu gwi tombo uria tugaga tuhanaine na wanyamu wa gwika maundu chwa kuhiukirwo ndiwetaga tombo wa njagathi naguo tombo ucio wa njagathi ri niguo twagirirwo ni guthondeka tondu kana gothe gagikuraga korwo na tombo ucio kenda kuria karagwitia kindu haha na ndugakere rucio riu no akiona okorwo ni uyu ni andakaria uyu ngumuguthoro riu ndimunine nugetha na ini njigue wega ucio ni tombo wa njagathi no wagirirwo ni gukorwo na twana turia twithi kuria miaka 5 guthie thi no igakinya miaka 6 twagirirwo ni kwambiriria guthomithia mwana ucio enda kindu etie enda guthie batauye enda kuria uye no kuona tombo uria tugaga wa gatagati uria tugaga riu nitatunyitanire na nyamu iria ingi tondu ng'ombe ngimugutha guthoguo ni menyaga kiugo kiha ungimehe nyekire ni kuria koguo no reciria kana ng'ombe ro ni reciria na nikio wonaga haria wonaga kana ka jogu na kana gake mendugu mutumia na mwana wake mendugu kunyitana uguo patio niyo yagirirwo gukurio riria turenda gwicirania wega tumitaga na githungu the nurturing part ati na atumia ni ithu twaheirwo homoni yo nene muno kumukira thuri no tikuga thuri matingimigia tondu kiria wendaga gwikwo nginya anake ni kwenda gwiciria maundu maria mega maundu maria tugaga maundu ma thayo maundu ma wendo na mau ni maria mafundithagio thukuru uria waiguaga marathomithio horo wa values taru competence based curriculum ya thomithio wega maundu ma kuheana maundu ma kuiguanira tha ciiko cia tha na kanitha nacio na mithigiti yukire na gwika uguo ri na riu counseling wira witu ni ucio tondu riria woko negenete woko rakarite ni maundu tukoragwo tugiguthikiriria o kahora riu riria urathi waritie ri ugathi ugite na kindu gitagwo guturia kuria thiini kana kihuruko thiini wa meciria maku ugakorwo no wahorera no kambiriria kuona thi ni njega thitijoru na guo tombo uria twagirirwo ni kugayana na Ngai ni tondu niguo atumbite na nikio tweheranirie na nyamu na guo ucio ni uria wagirirwo ni gutugirio muno na niguo twitaga the human brain kana neocortex na weyo niyo ndirakwira maita maingi no ukore taru mwana kio cio ri no tukiugia arari mukigu maundu mau mothe arabangire wega koguo tombo wake wa meciria maya magithomo ma maundu maiguru onara makiyaga na cyber to athomu no haha gatagataine gake ri ni aga undu ni aga kuigua tha ni aga kuikorwo ena mawigwi matha ati riu na hau ni wonaga atiriri mundu uyu ena gatigio koguo ni wega tumenye ciana citu no getha ituike ciana cia kwenda aria angi ithue ta ciari no nginya tukorwa kwenda ciana citu na mababa reke itucoke micii ni tondu taru magigi maria maingi tuiguaga mekago ni ciana cia kahe na riu tikuga kana ga kahe niko koru muno tokorwo we baba ni ukarekereirie tokorwo we mami nawe ukaigiririe murigo muritu muno ni ndithiete thukuru igiri cia tuhe kuma tuhingure thukuru ira igithumu na mwarimu ucio ni angenagia muno tondu ni oyi wira uria ndamwirire mwana wa kahe ni aroro nena ciana nyingi cia kahe mwarimu wa kuria Githumu High School ni thengi muno na guidance counseling ukona ciana icio itira mahitha maundu githinji taru maracokire mareka survey na ciana icio itina mahitha koguo ni mekuhota gwitana na haria mare mwore mageta mutarani uria ukiri gatu agagiuka kuga akamateithiriria na njira ya naru ona mungithie ku thii muigue ciana icio ri ikumwira okori na kuria kamuiro kirinyaga na kuria uguo thukuru ya mwarimu Dr. Joy na kio cio ndurite ng'ang'anite nake kamwira tondu we oheagwo thukuru ya imwana
ndirenda ugaririkana rimwe nginya riria ukauma utarani-ini waku ati he undu wekire kwi mwana wa kahii. Ciana icio ni njega muno igukuhe maundu no wone mwana uragukora githiji agakwira ni mami amenete muno ni baba amenete muno andu aitu mamenete muno no warora ri hihi no kaundu gathire gakihingicana kana muci ucio wi thina muingi muno kana muci ucio aciari acio ri matiguanaga na nikio nguga ni tucokio tene ni ndiumire nyonete baba na mami makiruite kwi maundu mari matene mari mega we niwe mwahikanirie na muthuri waku mwarumana mwekana atia ri maundu mau ni matige gukora mwana wage meciria maku makurituhire ri ni matige gukora mwana ni tondu ciana ici nie njukaga ngoria maundu maya mothe mwana uyu agerera mukauga ni athire university ni orire ni anyuire njohi ni akiri atia no we muciari ndureyuria niki twikaga kuria nyumba itu ni atia twaranagiria nginya uria murumanaga mbere ya ciana ni maundu mathia mathukitie tombo wa mwana especially tombo cio wa mauigwi na korwo twetikira rwero coke mukara ndagitari wa tariria gamuno ndanyito na ndiroi maundu macio megi uhoro wa tukoragwo na tombo itu kana ithu tukoragwo tuganitio maita matatu ta njira niki gitumaga kwi andu mahiukagirwo nange matiukagirwo akora muciari na ciana igiri umwe areka kiundu akahiukirwo uria ungi ndareka undu umwe ni aroreke muhoreri ni maciarito ni mundu umwe niki kirehaga thina ni thina ukagira ha kinyira uhoro wa gutua matua ma meciria kwari uhoro wa ma ona he undu ungi ukunjiritie uhoro uria tugaga ciana uhoro wa peer pressure na kaingi ukagira riria mwana ucio akinya miaka 9 10 na guthi nginya 18 ugakinya ukona ringi maundu maria ambiriria tondu ni arenda kwimenya ni hinda ria kwimenya na gwitambura we ni weu ihinda riu niriko ririritu muno na noona nirio atarani arutani makoragwo maheto ciana ici kuria secondary ona kana primary kuma kirathi gia 5 guthi nginya kirathi gia 8 na ha niho wonaga na ndirakenire muno ni undu wa munene wa TSC akiuga mental health ona mukiugaga gutigacerwo macukuru angikorwo gutire cukuru wina counselor koguo no nginya metane nugetha ciana ici mura expect cithome atia na iraumire na kuria muci na maundu maingi muno me magigi ni tondu guthi kou na nie tiaga kumathomithio kona mathekete muno ona emwe na Kamau murio personality different na rio the murutaga wira na guku na tukona personality inya ni kuri andu aria mendete gutheka gwika maundu tumetaga sanguini na githungu andu agukena ona ndina mangiari ugo mwiroreri ni urona mundu ucio wendete gukena ageithagia andu othe kana kauga kugathia kwa neiba nginya gatikohete rutha ni karehire twana turia tungi nyumba tondu kambagiria nginya kario kanini ne akinya wanake ni ukona nginya akiura ni ukona nginya agikwira ni ndirenda guthii kuna ona ndikwenda guthi kanitha gwitu guthi kanitha na nikuo murata wakwa ri yani andu akuhea hea nyambe gutiria hanini ri tondu ucio ni meyaragia ni turi personality ingi iria njugaga iyo niyo iheirwo muno tumitaga melancholic kana karia gataiganagira ukagorere shati ni gateta ukagorere ki ni gatetire gagithie thukuru iyo no shopping wanjikira yani ndakaiganira na kaingi ciana icio ri ni ikoragwo ciigite kando muno tondu kaingi ni ciguaga ta ciemene ona itari mene ona ni ukona akiingirira maundu mangi akiuga ati ni ndironire uria wandora ni ndona uria wajiciria ciana icio ni ikoragwo na maugwati muno tondu maita maingi meciria mao matikoragwo mageciria wega no ni aga muno thukuru nio mahitukaga nio matuheaga ma innovations mamotangitikia nio maramwira ru covid ino emugigio we na hahe kaundu ndona tungika no kaingire ndaragia na andu ndareicera na andu koguo ona hana uguo muciari ni agirwo ni kumenya atiriri mwana uyu wakwa mukiriri handu hari iguaga safe ona arume kana atumia aria muiguaga ni akiri matiaragia muno hari iguaga iganire aragia ona ndungiciria ni ucio taragia koguo kindu kiria kia bata muno ni mundu gukorwo iguite secure na ni iganire kuri aria nao ni njamba cia wira aria twitaga koreri ucio ngimukora ri ona rucini ugikira inyu mukomete okeririe ruta wira okeririe ka maundu mothe ona tukenaga muno niwe no ucio nake niwe wetu marakara turia twakuhiukirwo
ange hiukiro ne kuigua ne eka kiundu no tondu ni arutaga twira twega ukauga ngania tondu ni ekaga wega ri reke ndimuhe ucio niwe ukwenda onake ateithio muno ndagathie kirangarangaga andu ari angi ndagathie gikaga maundu maria mangi na githuri tondu ni arona no ahote no ni kuri aria mendete thayu rukana kau nako gatiga kuhe thina no tikugo nako gatingihotwo mune meciria kara kauga goko niwe murarua na baba wanyu akura ni mami ndingithi mwena waku na ndingithi mwena wa baba tondu inyuere muri aciari akwa ni ngurugamira gatagati ciana ciao ikurua niko kaugaga we Njoroge tiga kugutha ngugi ithe ndorona nawe ni weka uguo ni kana nga thayu no ngithio makore kinya macukuru neo matuikaga gutara ciana iria ingi kana aria twitaga peer counselors ona matiigumagira no mwana ucio nake ri ahota gugakua mathina ma bururi wothe na mathina ma andu aria angi eriganirwo koguo nake no akinye handu ahotumwo ni meciria koguo ndirenda kuga atia ndirenda kuga turi aciari rora ciana ciaku na ndukauge ohaga kuhana Wanjiko niki ohaga kuhana maingi niki we gutiri hindi mwana waku uyu angihanana na uria koguo ni thengio o muciari akenerere Ngai ati waheo mwana utahanaine na uria ungi tondu mwana waku kuri ukauma engineer kuri ugakorwo makanika na kuri ugatuika murimi othe ni aku na ni mahanaine no Ngai amarathimite na njira iria citaganite koguo ni wega muciari menye mwana wake atire ndagitari mundu no emenye ni wa muthemba uriku hari acio na watutariria na ni guciarwo na ndungicenjia no ucenjie ume gukorwo mwendi thayu uthi kuria gwa kuruta kio kana kuria gwa karia kendete gukena kana waciarwo ni waciarwo uria sawa ati waciarwo ni utiri kindu tutangicenjia kwanja Ngai atoire meciria mahanaine na make uria ndirenda kuga githinji ni atiriri andu aingi matikoragwo meyui ona no wona gatari muthuri na mutumia mare hana kuria gwitu counseling ukaigwa muthuri akiuga ni mutumia wako uri akiraga kana muthuri wako uri akiraga ni nyoga muthenyo muhe kundu arenda gukanjika no mutumia akauga ru arenda ni arona ingi mweka atia kana muthuri akauga haya kayo ate araini ru ona ni ngirete ageciria ni maundu moru ndiramubangira kwaga kwimenya na nikio ndirauga githinji riria mukarehe program imwe inoro haha ati o wiki ginya ciari ya mateyo wi tondu no korwo teyo wi wewe muciari urehere mwana waku magigi nugetho nawe wimenye ona nie githinji ndiyo ndiri mwarimu ucio ciana cio kaikahe mathina ngarira na ndiagirwo ni gukirira gikorire ndiramateithia no riria ndathomire ngimenya ngiona maithori maya ndirarira ni maria ndireciria mathina maria ndageragira ria ndakuragira gicekira gia kiandutu ngiona ru ciana ici ri koguo maithori maya ndirarira tima mwana uyu ni makwa no riria ndemenyire ugathie withondekete tondu ona ithuĩ counseling gutiri hindi ungithie gu cancel mundu we utathiete counseling yourself uguo na aciari ungiona wena gathina na gikorwo ni uranjirorera na taru ciana ciaku icokete thukuru tafadhali etha atarani maihuire Kenya ngima na ona wanjuria kana wiku we Gĩcumu we Mombatha atarani ndina ono ngwire nyitangania na ngania nugetha uthii wiarie nugetha riri ndukanatuike we no gatuika mwana waku akenyitirira ati we niwe gitumi kia mwana waku gwika maundu moru na gucenjia no tucenjie githinji na ningenetio muno nimo ndikomweta muthuri tondu ni mundu wina miaka minini no kuri atangiaria Gikuyu aretwo Matthew Mutiso ni andikire CS agitongoria andu kwa mwandikira petition ati twagiriru ni gukinya handu Kenya riu tutigetikire tukona maundu ta mau turonire mwana kiocio tutuike andu akugiririria na kugiririria niyo etagwo prevention nayo riu ekinyete handu tondu wa COVID-19 gutiri hindi tukwetua ringi tutikuhinga maitho na angikorwo wewe munene wa cukuru uranjirorera gwaku cukuru no nginya gwikwo counseling ciana icio uracokeirio no nginya itaro no nginya iteithio meciria kugacira mieri iyo kenda marari mucii macoke magacirithio nugetha tutikone maugigita muturona mwana oya mbawo ri mwaka guthori ongiri kana koyo kiria ri oya na akamuraga ri maundu maya ni twagirwo ni gukorwo tukiuga tukugiririria ate gutikagie na ngui ingi na ni arangenirie muno ucio Matthew Mutiso na ndikiuka na igua Gikuyu no ni arangenirie ni tondu arenda kurehe ma organizations mothe hamwe the coalition action for preventive mental health in Kenya na ni wega muno ati tunginyitanira gukorwo na gikundi kia counselors tukanyitanira tugakorwo na ruhonge rwa ugima wa mwiri tukanyitanira tugakorwo na security
tondu na ona macibo by the way ni mateithagia andu muno cibo egugwikurehera ta cibo atheka ngenagia muno John Karanja angiona kamundu karaturura gicagi kiu gitu gia kiandutu to ni ndimwiraga kuu ni kuo gicagi gitu ona konto akihotire kugira gicagi kingi ni andehagira kanjira mwana uria ndirona ni egutiga thukuru ndagitari uyu ni egutiga thukuru akandehera macibo kirai tigai kuheo ciringi 10 ciana ikiuraga tigai kuheo kibao ciana ciure regai pio tondu ni tukunina bururi na njoke tuge githinji ona ithiru hau kameme-ini ni ndamwihoya pio ndikiwe kana ni mbeca kana ni ma advertisers tukwenda ta imagine korwo ni njukaga TV no ya Inoro o wiki ugakorwo ratara andu itha igima na ni tugi andu marandirorera aria mena mbeca Inoro mbeca nigetha tuhote kuruta wira mwega na wira wina kihinyio hau kwanja wacira hau ni hega atiriri ndagitari ndenda utuherere ndenda tuhe take home wakamira ndoete kire kia mwiroreri take home tukoinukia ke ni mundu angigwa ni arituhirwo ni meciria urituhirwo pio ni meciria ringi makwaga wira magukugio ni ciana magutigwo ni muthuri magukwirwo magwika atia what is the first thing ni kaundu kariku ka mbere wagirire gwika nigetha gerie kuhuthahuthirwo ni meciria undu wa mbere taru ungikorwo ugwati wa gukora haria uri ta haha njikarite jigwe ni ndagia no gwo undu wa mbere tigagikorwo he mundu haha ena kindu arenda kunguthana kio haha ni njagirirwo ni kuhuthara mihumu iria Ngai aheire na ndura njuga gogu na ndigatiga tondu ungihuhia uhuhie ringi na ringi hindu ni rio hiukiirwo pio hindi yo hiukiirwo pio no ngihota ta thuri tondu kaingi muthuri angirakara niwe kana mwanake niwe raithi akoragwo akioya kindu itondu atumia ni ndamwira kamoyo kauga tha twiko kanena nene kani hindi yo hiukiirwo ni kwaria ona hingweyo ukona mundu ni ageririe kwaria ni aremirwo huhia tu na riria weka uguo kiria githia na mbere githinji riera riingiraga riera riria turauga covid iroka kuiya riingiraga uguo igathie brain-ini yaku ukaigua no wahorera na kuhorera kuu ni ukuhota gutua matua maria magirire handu ha gwika undu wa narua ona taruka na kangiuka ge kanini gakirira kwi maitu na maitu wewe na twana tunini wona gagukora karirite karia botigio uguo ngugi githinji tahorera nini tahuhia ona arimu ni ndiramera uguo mwana ucio onaga horera agakuhe ohoro akuhe ohoro ri ithe ndugukimenya uria ukumuteithia hau hangi nawe muthuri maundu maria thuri mekaga teneri ona korwo ni mugaga gutire gwa gutembea ati kwina kafiuri ndungiaga gutembea nginya hau ha kuraundi kana hau nja hindi ria wonaga thuri tene marakaraga makauma nja agathie na kuu mugunda agathie kuri ndamenyaga no riria mundu akinyaga makinya rimwe meri rimwe mweri na no arathie umenye mihumu no arathie akihuhagia na ru agathie ahorerete ukona nginya agicoka hari ari tondu mutumia niwe kaingi wiga tumarakarari arathie amuria gacoro ni kaheire we kuu ni aumire ni tondu agithie uguo athire ri na eheria meciria make hari undu uri urarehe thina ri ni acenjirie na watumia ni ngumuhoya tondu we ni waigua we mundu wa kuiga maundu tigai gucokera ciana cianyu mahitia mekire kwanza maugaga baba ndacokagira oro ucio no mami tura wacokagira umenyere we ni ukagia muno gukira ati mwana waku ni ekire kaundu na ni mukirikania no we ugatinda ukimwira ndirikanaga mwana mwaka wa kale uria wekire we na ni mwarikirie mwana ucio ni kumuthukia uramuthukia koguo reke tutige gucokerera andu maundu mekire moru akao ni twamoheire tucoke tumenyere ati kuhuia kuu ungigutua ni mutugo ugutuika mundu wa kuhorera na ungituika mundu wa kuhorera thayo urehaga thayo haro irehaga haro tondu kiria ndinakio nikio nguheana na kiria wewe nakio nikio kuheana koguo mundu eurie ni maundu mariku ingienda nginya ciana ciakwa igie tadina na muciari ni ndwe ndirarongoreria muno na mwarimu nawe ukindorera nawe nigetha we umenye wewe kindu kiria kia bata muno kwi mwana ucio wewe mundu wa bata muno nginya kwi we mwenyewe nigetha tugacoka tugekimenyerera ona atarani ni turera na thiku ici to ni tuteithanagia every Sunday tukemenyerera tukauga ni mauritu mariku matukorete we ni hahara kurituheire ona inyua andu a media maundu maria muthia kwionera ta aria moyaga mbica ni mwaguri ukuya na kahuruko handu mukahuruka mukeuria ni maundu mariku maturituheire
Rucio tungika atia wega mundu wothe ni emenyerere. Ndagitari atumia itu mena uritu wa mecire kuringana na message haha gacoka ngona andu angi aciari aitu mena matarania mwana akwa ndari ona wira mwana akwa ndari ahikania mwana akwa ni anyuire njohi aciari aria matuciarite kuria micii baba na mami marituhirwo ni mecire ginya makarwara murimu wa cukari makarwara murimu wa pressure ni uhoro wa kurituhirwo ni meciria tamaririe no mateithie. Niĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wothe na maitũ muno na onani ndĩna wakora graduate na kĩrĩo haha nyũmba na no ndĩrakĩhoya njetereire nĩ egũkĩona wĩra na ati ũndũ ũngĩnjoraga ngoro tondũ mũngĩheo gĩa kũrĩa gĩa kũnyua maũndũ maya mangĩ maingĩ tũkoragwo tũgĩciria nĩ kweri nĩ matũgiaga no reke ngwĩre gĩthĩnji rĩrĩa waikara thĩ wambĩrĩria gũtarania mathĩna maku gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona njĩra ya kuma hau mathĩna-inĩ maku no rĩrĩa waikara wambĩrĩria kwĩra Mwathani ndĩrenda gũgũcokeria ngatho ũndũ wa mbere ndĩ muoyo ũndũ wa mbere nĩ ndĩrahuhia ũndũ wa mbere covid ino yanina andũ thĩ ng'ima Mwathani we nĩ wangitĩra ũndũ ũngĩ taratu maũndũ matano ginya wone wĩna maũndũ ginya 20 ũngĩambĩrĩria kwĩra Ngai nĩ wega na reke ndĩmwĩre andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai ni ona angĩkorwo ndĩ mũtarani wa meciria nĩ njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai matu-inĩ na njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai nĩ tondũ rĩrĩa waikara ũhorerete ũmwĩtie kĩrĩa egũkũhe kwĩna mathĩna kana gũtarĩ mathĩna ndũngĩaga ona ihinda rĩrĩ rĩa covid-19 mũndũ ũrehokete Ngai atarĩ na mathangania aragũkĩire na njĩra ya magegania koguo nĩ tũtigage gwĩciria mũno maũndũ ma rũciũ magathukia muthenya wakwa wa umuthi wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria thaa ici rĩ nĩkĩ kĩa bata rĩngĩ thaa ici kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno thĩinĩ wakwa nĩ meciria makwa magacĩre rĩngĩ nĩ thayũ ngwenda thaa ici wambakaga muno nĩ tondũ kuma hau njĩra ciambagĩrĩria kũhingũka nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona irathimo cingĩgũkĩra rĩrĩa we wĩihũrĩtwo nĩ nduma ũguo nduma ya meciria nduma ya mawĩigui nduma ya mĩkĩre gũtirĩ hĩndĩ irathimo cingĩona handũ ha gũka ha gũikara koguo nĩ ngũhoya korwo twahota kũiganĩra na hoya atongoria aitũ mũno atongoria angĩkorwo he mũtongoria ũranjĩndorera tafadhali mumenye maũndũ marĩa tugaga na kanua gaitũ maũndũ marĩa twĩkaga ciĩko citũ andũ makona reke ndĩmwĩre nĩ inyuĩ aciari aitũ arĩa a mbere aigũrũ mũno ndĩrarĩria Uhuru wa Kenya ngarĩria magavana mothe ngarĩria masenators mothe ngarĩria ma MCAs ma MPs ngarĩria andũ angĩ arĩa metĩtwo marĩa atongoria ngeharĩria niĩ ndĩ Wambui wa Gĩtaũ atĩ maũndũ marĩa njĩkaga niĩ he mũndũ ũranjĩrorera mwĩhoko wake nĩ niĩ koguo ndeka ũru nĩ ndamuonia gwĩka ũru na no tũhote gũcenjia bũrũri ũyũ witũ tũngĩendana na kwĩyũria harĩa ndĩ ndĩrauga atĩa ũndũ ũyũ ndĩrauga nĩ tondũ rĩu nĩ kwagĩire nyamũ ici cia ng'enda social media rĩ gũtirĩ ũndũ ũtegũtamba rĩ nĩ gũteithia ndateithia kana nĩ gũthũkia ndathũkia koguo nao nĩ ndĩrahoya atongoria mũno na mũtige gũtwĩtigĩra nitaniĩ nĩ njiguaga ũrĩa ndĩretigĩrwo nĩ atongoria a siasa niĩ ndikarũgama gĩtĩ na gũtirĩ hĩndĩ ngeka ũguo na mawĩra makwa marĩa mũndũ atũire nĩonete gũtirĩ hĩndĩ ngenda gĩtĩ angĩkorwo he gĩtĩ ingĩenda gĩthĩnji ta ihinda rĩrĩ nĩ kwĩrwo ndore ũgima wa meciria wa ciana citũ ingĩrwo umagara rĩu ũthiũ marore no thiĩ ona njĩre university ambai muhe kamweke ka mwaka ũmwe kana ĩrĩ ndore ciana citũ bũrũri wa Kenya no niĩ ndũkanyona ndũgamĩte gĩtĩ koguo rĩrĩa ndakwĩra ũkandeithĩrĩria haha tondũ rĩngĩ ndirĩ na ngari nyingĩ ndĩ na tũkari twakwa twĩrĩ ndakwĩra nengereria ngari ĩngĩ nengera rĩngĩ kĩndũ maĩ ingĩthiĩ ndware atarani akwa hana andwarani akwa arĩa mwanini nĩ andũ akũheo ciringi 1,000 mũndũ akahorera nĩ megũthiĩ macukuru mana ndirakwĩra ũguo nĩ tondũ nĩ ngwenda gĩtĩ koguo gĩthĩnji nĩ ndauga atĩ ihinda rĩrĩ nĩ twendane na twĩcirie rĩa kerĩ tondũ mabũrũri marĩa me thutha ta ma Kenya matihana mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere America rĩrĩa mararĩ na lockdown kana England mũndũ atwaragĩrwo irio hau hake kana ngacigĩra na nĩ araheo mũcara gũkũ Kenya rĩ mũndũ ũcio no aikarire harĩa ecirie kũrĩa cia neighbor kana kũiya koguo korwo kũrĩ andũ mareciria ũthii wa na mbere na wa meciria ũhoro wa kũiganana kĩndũ twĩtaga equality and social justice twĩka ũguo kwĩrĩ
onacio mararira taru mundu ucio angirehwo haha nikio njigua gutheka Kenya mungirehe muthuri ucio rauga ena meciria marito athi gwake oyo ni inoro thaici onaga andu mokite guteithia mwana ucio nginya kumwakira nyumba no tokorwo wewe neighbor wa mundu ucio ragiika no hatiri undu urahota kumuteithia koguo ni tukwenda tucenjie nginya meikarire itu na ta mugikuyu muno ni ndakuhoya tutiri handu hanene Central Kenya ne karijoni kanini muno ambiriria kurora neighbor waku kana ni ararite taru mucio cio oraganirwo ri cikarirwo thiko cigana andu magikamenya kuu andu matire muoyo reke twendane thengio muno ndagitari na ndona iri andu reke twendane niguo ingiuma njuge reke twendane twicirani asante andu ingi ni memenya no athomithia andu ingi nginya watu mamenye hewa njira etagwo Peter kuma KCA University na igawe ni melancholic tondu njira ati we akoragwo temperamento ungini njira ni emenya ni ahiukagirwo riu ina ta mundu macio no ni ndu wa mathaa ni matukararia ni ngere tuthi na mbere na nigugwita muthenya ungi kwanja ru ngwenda gukeru haha live nigetha ucokie ciuria cia a Kenya ni ngwenda tuhe namba yaku ya thimu tondu kwenda manjira woihe namba ya mutarani tondu memenya na macoka maria raisi ati ni marabatara kwaraniria na mutarani wamba watu matwimenye wacoka watu matumenye ati he anga ndina gathina kuringana uria watutariria tondu kama uni ukuria kiuria kimwe tu ni ndu wa mathaa namba ya ni wega na beo noyo heanaga ya wabici 0722 367619 jokere 0722 367619 thank you Kamau ndagitari Susan Getao happy new year Kamau ni ngatho gugucokeria tondu ni watuma ndimenye ndamenya ni ndi mundu wa thayu thank you ni gutuma ndimenye ni ndi mundu wa thayu ndihiukagirwo andu a thayu ni matikikaine ndagitari ni mamenyekanaga tondu ni mena thayu thiini wao na no makirutaga niguo matherukaga Kamau ni tuwe ni endete ngui hanini no ni ciakiutetie wira-ini no tikia nake Kamau ona ni aria ndakwira Koreric Kamau ndetigira mundu tondu aikorwo hekiuria arenda kuria ni kioragia no korwo ni tawe tondu ni urenda thari uthiaga uguo gacira uguo karaudi no uri urio nawe thia kwire ithuothe tuhingica tunyitanagira haria ameciria mauge maria Ngai endaga tukorwo namo ugukorwo twamenya ni no ngorwo ndi tofauti na Kamau no he haria tunyitanagira tugakenyitanira na aria mahikanagia kwanja matihikanagia mahana-ini mahikanagia uyu wahano no wahano na niguo Ngai endete nugetha riri mugagiteithania no uguo mundu endaga gutuika mutumia wake acenjie na muthuri wake acenjie handu hawe uri atiriri nie ngucenjia atia nugetha muthuri wakwa agikene nake muthuri akeuria ngucenjia atia nugetha mutumia wakwa agikene reke itwaranirie na he muthuri urangenia muno kuria Thika etagwo Engineer Paul no ri mwita muthuri ucio akenetie muno na engineer mugima no aranjirire ndiracokire thukuru guthoma Engineer Paul Maina Kamau aranjirire ndiracokire guthoma ni kuona ati ni kura turora ruriri rwitu rwa Gikuyu na ndiraugire ngugeria uria nguhota akinjetha na akinyona na riu ni turambiriirie kugiaga na cikaro cia family o mweri guku Thika ni undu wa muthuri ucio ni ndamucokeria ngatho cia mwanya wa kanitha wa PCA na ungiona niguo ndirauga atiriri tungienda no guo ri kwi mundu uri ikaraga uguo geciria ni gacira kariku tungigera nugetha mathina maya tugereire bururi-ini ri tuhote gukorwo tukipambana namo thank you muno ndagitari Susan ni undu wa mathaa mathaa makwa ni mathira na no kiria ngukwira ni ati tutinarikia kwaraniria na no tugugwetha nginya muthenya ungi nigetha uke utaririe andu makiria nyara marahikania ukamenya wahikia mutumia uriku kana muthuri uriku no undu wa mathaa nitulikiaria icio ucio tuma nake thiini wa studio tukwararia nake kugerera mutambo wa Skype ni ndagitari Susan Getao na ni wakiwa maundu maingi muno mutotariria ma uhoro wigie uritu wa meciria kama ndu kigo uhoro nigetha nie ndigo ngithoma mohoro ma thaithu thangi muno mwira uria ritwerwo twendane nie ni ngwendete na ndi mundu wa thayu tidia thayu asante sana thank you very much Ngai wakwa niki wareka guku gwicire ndegubangurania mibango yakwa umuthi ndingimwitikia niju arenda kuhonokia abuhi otoria hingo ciothe ekaga Anadol Extra, now with new Optizop technology to fight multiple tough pains. With 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. If symptoms persist, seek medical advice.
Andũ aitũ nĩ maregi nĩ manogirio nĩ ciana. Andũ aitũ nĩ matuĩkire too busy na mũtũrĩre magĩetha mbia magĩetha ũtũũro mwega ithuothe tũkĩhang'ania na maica ma rũciũ tukiriganirwo kira twagirwo ko tugithondeka umuthi undu ndungiuga ati wi tauni ati Nairobi ati tauni kwa andu maroneka ta me exposed ati ka Mombasa na Ikuru to nio maroneka me tauni that is expose ikinyire kila mundu. Gatho cia mwanya nĩ ndwa gũthina mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro nĩ kahinda ka kũgũthomera mohoro maitũ na njĩra ngwĩma ithaa rĩa thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ gũthugundĩtwo mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kĩgoro mwena wa Maragwa Ridge County-inĩ ya Murang'a, mũingĩ ũkĩmenereria ciĩko cia mũhunjia ũrekũĩrwo akoretwo akĩhama ciana cia tũirĩtu. Gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩrerĩkana gĩcũngĩrĩirie kairĩtu ga thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kuoha nda, na hĩndĩ ciothe riboti ciatwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Maragwa, mũhunjia ũcio arerĩkana ahũthagĩra wara gwĩthema gacamio kana rũcamio rwa watho. Kairĩtu gaka karatuĩka nĩko ka mũico gwĩkora gĩterenge-inĩ kĩa mũtungatĩri ũrĩa ũhunjagia kanitha-inĩ ũyũ taũni-inĩ ya Maragwa. Nĩ ndathire rĩu tũgĩthiĩ na kũu hau sitting makĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda tũkome nawe ũmũthĩ. Ngima atĩrĩrĩ ta mũtumia aku atarĩ kuo aca ũmũthĩ ngwenda we ũtuĩke mũtumia wa. Karatwĩra kandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba kwa mũhunjia ũyũ nĩguo mbeca iria gegũthũkũma kahote gũtwarithia mathomo na ũtũũro wako na mbere. Ningĩ mandĩkĩtwo ka mũtumia aku na mũtumia aku eki etoro to gandiu kana etoro kana eku mũtumia aku toro koguo nĩ ndingĩtuĩka mũtumia wa ngĩtuĩka mũtumia aku. Gũkinya mũrango-inĩ akĩgucia guoko agucia guoko akĩnyita haha waist anyita waist akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthĩ ndenda tũkome nawe na ndũkanjĩra kana kĩ na ndugakane. Ningi matiri niki nikwenda nyanirire akiuga acatia kwanirira. Karauga atĩ thutha wa gũkanyita kĩa hinya na akĩmenya nĩ kohete nda no kũingatwo kaingatirwo na rĩu ke moko-inĩ ma tata wao. Ngĩremwo nĩ kwaria nĩguo anjĩtĩrĩre taruta nguo ningi mande ndingĩruta nguo na ndiĩ mũtumia wa na ndiĩ mũtumia aku. Akĩnjĩtĩrĩre wakorwo ndũkũruta nguo nĩ ngũkũruta mwenyewe agĩoka akĩruta nguo na ika maũndũ mamwe nakĩrĩkia. Akamba agatuma kamwe mai nĩ mũndũ mũgĩ to nĩ tũtatũ akamba agatuma kamwe mai arehere tũtũngĩ na rĩngĩ ona mathaa ma kũnyua mai ona ndiũ atĩrĩ arubo no nĩ ta rĩu agacoka tũtũngĩ twatigara rĩ akera kau kangĩ atĩrĩrĩ thiĩ na harĩa ũrore to no tũtũratarĩria thiĩ na harĩa ũrore kĩndũ kĩna hau ana nĩ tũrĩ na mĩkawa nĩ tũtuaga nyeni akamata thiĩ ũrore na kũrĩa kwĩna nyeni cingĩtuĩka agatigwo na kamwe. Tariki 13 mweri wa Dithemba mwaka mũthiru nĩguo ndũmĩrĩri ĩgiĩ ngero ĩno yandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi ya Maragwa na nginyagia ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe mũhunjia ũyũ atacũkĩirio. Mũingĩ ũkiuga ciaigana na kũrũrũngana ũkĩmenereria borithi na maabitha wathani wa matũũra. Ukauga Maragwa tũtirarĩha tigiti na tũgũthi kona ciothe tũwĩke na twĩna thimũ ũrĩa mũndũ ekũmuonera tũhũre no macio mothe tũrauga tũtigwĩka rĩu ndanyitĩtwo ona tũtigwĩte kũnyitwo gwake no nĩ aroka na gũkũ gwa cũwe wa kairĩtu kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ akageria kwarĩria cũwe nĩgetha marohio ũhoro ũyũ no tũkoria atĩrĩ tondũ mwana ũyũ nĩ mũritũ rĩ na nona okĩte kũrĩa nĩgetha ethe mbeca cia kuona gĩa gwĩteithia rĩ rĩu ningĩ ongererwo mathĩna mangĩ tũkoria nĩkĩ na nĩ mũndũ mũgima. Hau kabere mũhunjia ũyũ kũrerĩkana atigithirio wĩra mũgũnda-inĩ ũmwe ta mũrũgamĩrĩri mũnene thutha wake gwĩkũĩrwo atĩ atũraga hahamaga na kwagania ciana cia tũirĩtu. No ciana icio nĩ irokaga ikariboti kũrĩa wabici twariboti tondũ tũkĩmwĩta arĩ mũhunjia rĩ niĩ ona niĩ ngakararia tondũ twanakorwo tũkĩhunjia nawe kũrĩa Maragwa niĩ ona niĩ ngakararia ngauga ndangĩka ũguo. Mũhunjia ũyũ na ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ augĩte honge cia ũthuthuria na igoti nĩcio ciĩna itua rĩa mũico rĩa mahĩtia marĩa aracukĩrwo nĩ andũ a itũũra. Nĩ ũhoro wothe mwarie rĩ na akorwo nĩguo nĩ gwona gwĩ thirikari na nĩ niĩ ĩkagwo ũhoro ũkamenyeka ũrĩa ũhana akorwo nĩ mũndũ ũrenda gũthũkia rĩtwa agakĩoerwo makinya marĩa abatiĩ gũkĩoerwo. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Josephat Kenyua eranĩire atĩ ekũrũmĩrĩra ndeto ĩno na atigĩrĩre kĩhoto gĩa kairĩtu gaka nĩ gĩathingatwo no thuthuria warĩkana mũhunjia anyitĩkane na mahĩtia ndekwĩrica rũcamio rwa watho. Ngĩribotera Inoro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
na kuma mwena ucio wa Murang'a tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Embu kuona micii miingi ni tigagwo na gitangiko gia gucaria mbeca cia urigiti kumana na mitino ya barabara. Riu aikari itura ria Kivwe kaunti-ini ya Embu ni mambitie rugendo rwa kilomita 10 guthomithania bata wa ugitiri na ubaciriri barabara-ini. Tabarira ino icungiririo ni ruo ruria rutungite itura riri thutha wa mutino wa ica ikuhi kuraga mundu umwe na angi atano magatigwo makihonia nguraro na thogora wa iguru wa urigiti. Ekaria itura ria Kivwe gicigori kia mbunge kia Manyata ni mathondekete murungano wa thayu wa rugendo rwa kilomita 10 mari na matanya ma kuungania mbeca cia kurivira thibitari andu atano a itura riu aria magwatire mutino tariki 31 mweri muthiru na guthomithia andu bata ya gukora na ubaciriri barabarari. Mutino ucio wekikire barabarari nene ya kuma Embu kuthi Meru no avirire andu ana guta mioyo yao guko umwe wao ari wa itura riri na kuri aria magire ngurario atano ao maumite itura riri. Tukinona andu ni itura rietu na tutingihota guthie wa nyumba na tutingihota guthie harambe wa nyumba tukinona ni tuthondeka charity walk iria yo twambiriria Karingari tuthiete ya Embu nigetha tucarie mbeca cia kumatethia na cia kumarihira mathire thibitari. Kwasa ni arume atheri mai thibitari no cio rapacire na nio marai breadwinners koguo kwina challenge micio ana mageria gwita na andu matironeka thaino ni muramenya kwina challenge ya covid. Ekaria maugite andu acio atano makomete thiini wa thibitari cia andu kiumbe undu uria utumite thogora wa urigitani wambatire makiria undu uria marauga angikora marigitagirwo thiini wa thibitari cia mwingi matingira thini koguo kuona kavindari gaka kwina mugomo wa rigitani. Bakwa ningiuria thirikari na mandagitari ma nurses na clinical officers marie megusane tondu iria ndagitari na iria arutia thibitari na thirikari maragusania raia wa kawaida nikera umia koroko mugome utangikira utaikuo tutingina thino cio munene ni gukora marita andu a itura riri ni mavutitwe na njira nene riu ni mauritie matereva na aria onthe matumagira barabara gukora na wigiriki barabarari guku makiuria thirikari gwikira ivau na bumps gatunduri ni gukorwa ni bakorete bakionekana mitino mengi gwa kavinda karasa. Vandu vau gatunduri ni bakoragwa na accident nyingi no atuge ni black spot na tungioria vekirwe at least signs ya black spot alafu no ava extendwe njireo kana vongererwe bumps na nigetha ngari ikithie na njireo itigakora cia speed na tugakora twina fatalities taino. Tungioria matereva yetu makoragwa mai cautious ria maratwara ngari na nginya maroragie nginya speed ciao na in case of anything ni magirwo ni gukora mai cautious nginya magirwo ni gukora makirumira nginya the COVID-19 rules cia the capacity of passengers. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu betagwa Peter Mungai. Gatha cia mwanya ni undu wa gutwarana na ithui ni twarikia kana ni twahinga mohoro maitu ma idari ria mohoro mangi nona ciehanda thaa 4 ndiri haha ni ngucokerera na mohoro na njira nguhi wona ciehanda thaa 4 tonjoro wa githe TV wega aikoni ndiro imagara guthi guthukuma tidia na ororimi agokumia tuonane muthenya wa rucio ria tafara ino rucio no ni ngucokereria na mohoro mangi nginya heria cirehanda thaa 7 cia miaraho.